Let me say this, we are so happy. Itua rĩu rĩa igoti nĩ rĩkenereirwo nĩ ikundi itiganĩte iria ihũranaga na ũhũthĩri wa mbakĩ na thigara. Nĩ kũmaanisha atĩ ũmũthĩ nĩ twagĩa hinya, igoti nĩ rĩatũhe hinya atĩ maũndũ mama mothe marĩa me hau kwa regulation nĩ megwĩkĩka. Igoti itũgĩru nĩ rĩteanĩire cira ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ kambuni ya ũthondeki wa thigara ya BAT ĩrĩa yareganaga na mawatho marĩa mekĩrirwo nĩ thirikari mĩaka 5 mĩhĩtũku igũrũ rĩa ũhũthĩri wa mbakĩ. Ni dhahiri ya kwamba kanuni hizi zitafanya utekelezaji wa ile sheria ya udhibiti wa tumbako ambayo ilipitishwa mwaka wa 2007 kufanya kazi kwa njia ya kisawasawa zaidi. Igoti riugĩte mawatho macio nĩ magĩrĩire nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩrimũ na ikuũ iria ciumanaga na ũhũthĩri wa mbakĩ, ũndũ ũrĩa ikundi ici cinyitĩte guoko. Every one hour nĩ tũrucaga andũ 4 kwĩ mũrimũ wa cancer. O mũthenya andũ 6 nĩ meragwa mena mũrimũ wa cancer. Na kwa hivyo tunapoteza asilimia kubwa sana ya watu katika nchi hii. Kwa kila watu 2 nao waona wakivuta sigara, unajua mmoja ataaga kwa sababu ya hiyo sigara. Kambuni iria cithondekaga thigara cirĩrĩhaga thirikari gĩcunjĩ kĩa 2% gĩa baita yao ya o mwaka, mbeca iria irĩhũthagĩrwo kũgitĩra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa mbakĩ. Ya kwamba hazina hii iwepo ili ipate kufanya kazi, tupunguze maafa yanayotokana na matumizi ya tumbako katika nchi yetu. Kwĩrĩkanaga ikuũ 30,000 bũrũri-inĩ ciumanaga na ũhũthĩri wa thigara. Ikundi ici oho nĩ ciugĩte makĩria ya mĩthemba 20 ya kansa ĩrehagwo nĩ ũhũthĩri wa mbakĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Kansa ino nĩ ta kansa cia mĩromo, kansa cia mĩmero, kansa cia nda. Rĩu nĩ gĩkeno gwitũ ũmũthĩ kuonania atĩ thirikari nĩ yona kwĩna umuhimu wa gũ protect health ya Kenya. Andũ mirioni 8 nĩ makuaga o mwaka thĩinĩ wa thĩ thutha wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte na ũhũthĩri wa mbakĩ. Nyũmba ta ĩno ya kũgucĩria thigara ũrona thutha wakwa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa watho ũyũ ma kũgirĩrĩria Akenya gũkuhanĩrĩria na andũ arĩa maragucia thigara. Na ũmũthĩ igoti rĩekĩra mũkonde atĩ mawatho maya nĩ magĩrĩire kũrĩ Akenya. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangarĩ.